Mutongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga agitongoria arũmĩrĩri ake gũthama kuma ũtungata-inĩ wa Safaricom nginya ũtungata-inĩ wa kambuni ya Airtel duka-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi. Odinga na batoni yake makinyire duka-inĩ ĩno iria ribarabara-inĩ ya Koinange mathaa-inĩ ma thaa 10 kuri umwe wa atongoria ngwatanĩro ĩno Musalia Mudavadi ahinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kũgomera ũtungata wa kambuni ĩno akiuga nĩ anyitire itemi harĩ gũthararia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Certain institutions are seen to have assisted a process that has taken away the will of the people. Then it's important that a message gets to them that is not the Kenya we want. We are not getting alternative lines. We are completely switching off Safaricom. So from henceforth, you will not get me with my Safaricom line. You will get me with my Airtel line. I want to encourage all Kenyans to follow suit. I know there are people who have talked about the dealers, our people who are doing business with Safaricom. But the bottom line is, in a revolution, it can never be comfortable. Atongoria ningĩ nĩ mareganire na ũhoro ati ikinya rĩao rĩa kũgomera indo kana motungata ma kambuni iria ciegemainie na kĩama kĩa Jubilee nĩ rĩgũtũma andũ aingĩ mafutwo wĩra. This is the same economy. If they migrate from one outfit to another, they will still be creating jobs. Maya magĩthiaga na mbere endia a indo cia kambuni ya Safaricom nĩ macakaĩte kumana na rĩtana rĩa ngwatanĩro ya NASA makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũhotomia ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na kũnina mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩno. Mwito witũ ona aruti arĩa maratũrutĩra wĩra rĩ tũrameta thimũ ũmwe kwa ũmwe tukamarĩria tukamera atĩrĩrĩ ithuĩ kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ mũrute wĩra na mũrute wĩra na kĩo nĩ tondũ wĩra ũyũ rĩ nĩguo ũrarĩha school fees yaku nĩguo ũrafindi ciana ciaku ũguo nĩguo twĩna bata naguo ũteti rĩ ithuĩ nĩ tũrenda kũweheria no tũrenda kuga atĩrĩrĩ mwito ta ũyũ ndwagĩrĩire nĩ tondũ rĩ ona angĩkorwo no kamũndũ kamwe gakwaga kũruta wĩra rĩ gũtiagĩrĩire, it is not ethical. Mũrũgamo wa NASA nĩ ũkoretwo ũkĩmenererio nĩ ikundi itiganĩte cia kĩũteti ikiuga itanya inene rĩa NASA nĩ gũthararia ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.